ona riri ona aria mangikorwo ati ni akurireru gukira ri itwari uhoro wa mabiu ati hena mutungatiri mukuru gugukira nena ciana ona nene gukira ri ni ati angihota gukwira gugutara kata ati riu ne kwira ati kihiko giikara na gukiraniriria na muikara na mundu cio miaka 20 na nikumukiririo mukiriria kiki arakwira ongiamuingatire tena tiga nikumukiriria eko mwira tu we wira waku tondu ndungata yake we turathimire kihiko ko ngitigana naku kino acana nae riu andu aya mangerirunia ya nini nduri undu ungimwira mundu ucio nduri undu na nikio ona uhiki ucio ndi utengeraga hana mohiki maya makiria na riu ri nyina ngariri nyina ngari kana nyina mburu ni mundu wa gukuwirwo ati ni akuwirwo ati kiondo na gukuwirwo gitaruru ati atumia muikaragia the mamuonire ati mboco ihuhago kana rerwo nyungu ati uria atumia acio na ati nyungu ikimagwo muthuria ndagucambwo ati na muhitaniirie irio mugathuka mutwe irio tiu cienyewe mwarikanire ucio murugere wake to indi atarenda kuruga arugaga na kimotho akoroga ngima na kimotho imagine ati mundu arugame haria ona aria metagwo kiria MC ona andu aria mataranaga ndakwira ati ni thiite mohiki ma andu akuru ngathie maranyitithanio uhiki wa mundu uhikanitie agaikara na muthuri wake ri kana na mutumia wake ri ni chap tondu na tari urarugama wira mundu ki ta imagine ati tariu ati ona muthee waku uria ungikora kurugamiria nindi toige kwake kuhe gutire ati arugama hau no arugamire we introduce andu a ciana ici cia kwa ndi ciui na kata o uguo muikaraga ri thie na mbere o uguo mutigacenjie mwacenjie kwahota guthuka